Navasha mwanya muriro komodo ko TV ni guthina bera kuitana na ithwe. Na ni ndoka ari muthe wa kimega bagocokire gatho ngabaga gutia ngamenya ati no higure mitambo na ko television ne gatho ko kiro tafare ya kimera kia muhoko hare joka gukumiriria ukwo hinya gukwira atire gatagate ka maundu gatagate ka muyuro gatagate ka miabato na guikurukirira Ngai ni okaga ihinda reke wona ria kinyanira ndina kahoma o kanini ka ndangite no ndiracokerie Ngai gatho ngamugatha ngamutia no ndo kumenyera kiume kigima kangitira ona kuhe ugima mwega wa mwiri ni ndake mucokerie gatho no na gukorwo ndi ha mitambo ina kanjokera tafari ya kimera kia muhoko nigetha we uritwo ni hinya we ukinyite mwisho inyuĩ mwe hau muciini inyuĩ hi mwona mabiru mathibitari-ini inyuĩ hi mukinyite muthia we muturire waku uragirwa atiriri nie ngurutia ha guthii na mbere kumako nie nginya ha nginyite muturire wako ingihota gukorwo ngĩgũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ ni undu wa maundu ũrĩa makũgĩtĩire hinya ukarigwo atiriri Ngai no iguaga nie ndimuthaithĩte ugeretie gwĩra andũ magũthaithanĩre ũgeta ndungata cia Ngai cigũthaithanĩre no ugakora mwisho wa ũhoro gũtirĩ ũndũ ũragaruka mũrĩra kwa mũndũ wa television ngakwĩra atĩ gatagatĩ ka maũndũ mau ũrakorwo ũkĩgerera Ngai nĩ okaga wona ihinda rĩake rĩakinyanĩra kaba kũmwĩhoka tondũ wona wehoka Ngai ndagũtirĩ hĩndĩ aretika gũtiganĩria arata no magũtiganĩrie andũ anyu no magũtiganĩrie andũ itũra no magũkĩrĩre ona arĩa mũciarĩirwo nao no magũkĩrĩra makũingate kwanyu mũciĩ o ta Juthufu ihinda rĩake rĩrĩa rĩakinyire akĩingatwo nĩ ariũ a nyina oro hamwe na famĩlĩ yake ĩkĩmwendia bũrũri ũtarĩ wake bũrũri atarereirwo bũrũri atoĩ kana nĩ agatũra no tondũ warĩ mũbango wa Ngai na kĩrĩa Juthufu endirio mwisho wa ũhoro no watuĩkire ũteithio harĩ famĩlĩ yake komũrĩro komwende thina ucio uragerera hihi we urage ugereire rejection wakorwo hihi ugitigwo ni andu anyu aciari aku magukana tafari icio tona cieka na gwakinya handu nginya ukarigwo atiriri nie ndaciarirwo ndi wake gwakinya handu ukanegenia Ngai ukanegenia muciari waku ona gwakinya handu ugecurania atiriri kugikinya atia nginya aria manjiarite nginya aciari ako ati no makoma magitigana na nie muroyo kwa monde we tuwe wa mbere ona tuwe wa mwisho kire gĩa bata muno ni kumenya atiri thie mandiko-ini tondu undu uria wothe urakorwo ukigera muthenya umwe thina wothe urakorwo ukigerera wi mandiko-ini na icokio riaku rĩrĩ mandiko-ini hihi ni mundu ukugarurukite ni mundu urarigwo uteithio kuri okuma Ngai ni atumaga mahuru Ngai no akugarurĩria maundu thiini wa hihi tokorwo ni kambuni uhinyĩrĩirio tokorwo hihi urarigwo mugambo waku ndũigwĩkaga ogwata hĩndĩ ya Esther na Mordekai wakinya handu nginya kiana gigathondekwo nigetha we ukorwo ugifutwo nigetha we ukorwo hi ukirutwo thini wa kambuni yo nigetha we ukorwo ugeitwo no riri Ngai wa Mordekai o tore okire onawe ne ukathina wa muturire waku kire gĩa bata muno ni uromie ngwatanĩro yaku na Ngai ndire na ũru ngihoka ona kiume kigima ni umenyerirwo ni Ngai ngamba gucokeria ngatho ni rwa uri wa internet ithue muthenya wa kiumia twina Pastor Hilary Mwangi na thini wa rugano rwake ruria hutirie ngoro nyingi na rwikorwo rwa gukorwo rugiukiria ngoro nyingi andu makauga atiri nima thina no ndiragerera ndiramenya ona ni no ndiriumira muthenya wa muthe ndina Pastor Hilary ndina njamba ingi mbeu njithi onake agereire ni amungwiraga ati mundu ukinya haria kana mundu angigakinyanira nie muri wa Ngoi na Kahura ingigakinya haria ndi muthenya wa muthi he process ingereire ngarugwo na ngarugika na ni ngetikira na murori wona wetikira Ngai ni ari uka ukugarunia maundu akuhuberiri wake nemu thaici ni kugananganaga mawiko make tono ni tini ndekiri uguo kana tini ndegarurire koguo muthenya wa muthi ndina ndungata ingi akora tuya marĩtwa make na nigetha akorwo agituhe rukano rwake muthenya wa muthi kana bado mujitogeni kwa rote my brother muno yes karibu sana gukwa Iko TV thank you wono ko tukwa tukimemerekeria ndina kahoma karada ngano ndiramenya ni undu wa hinya wa Ngai tuguthii oro wega tondu ni nyita muhwanugo koguo ndirakimenya ati maundu mothe ni mekorwo magithio o wega hihi ni ngoda urore kamera no mundu gutwo Sunpark mugo turere hihi witagwo atia umete ku na tukorwo ngikuhe murekera uri tukorwo tukiambĩrĩria rugano rwaku sawa sawa thank you mwiroreri hamarĩtwa njĩtagwo Solomon Kimani kana ũngĩkĩenda rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno njĩtagwo MC Kim nyumĩte mwena wa Njoro kaunti ya Naikuru kũu nĩkuo gwitũ gĩcagi
no theici tu ya njikara kundu gwitagwo Gikuyu. Yes. Thank you muno MC Kim. Andu ingi muno ni makuoye thini wa Facebook ni undu wa the charity work kana ukorwo ugiteithiriria andu ngurani. Na ngamenya ati kiu ni kiheo kia mwanya muno ni amu utangiagereire nima mundu angikorwo kwira ati ndina kaundu karathumbura kana twina family ndwaru kana twina hihi ciana sina morito kana mundu mukuru arenda gukorwo akionwo tiga wagere no ukorwo kiona maundu batamaya gwiciria undu ucio ndungiwoga na murigo uri ukorwo kiwoya muthenya wa muthi kogo ucokere ngatho ona wenga gutia no ndokorwo ikinya gukwa iko television ne tuko tukimeria muroreri ucio kinyite muthia ucio rarigwa atiriri nie muturire wakwa ngurutia ngwambiriria ku nguthi na mbere atia na are muthenya wa kiumia thini wa miturire turatura kuri miambato na kuri mikuruko no gatagati ka maundu mothe wi haha tondu Ngai niwe wekire uguo agikugereria agicoka agikuruta gwenda twambe tuhoe etha tuhoe roho mutheru rutha netha akorwo kinternet ithune tugika maundu mothe tukorwo twi laini ya Ngai niguo ka tuhoe awa thini wa ritwa ria Jesu Kristo Nazarethi kiong'ona kia matunda bago cokeria ngatho ndamba gutia ni undu wa muthenya ungi wa kiumia kiong'ona kia matuni watugomithani hana murori Jesu Kristo wa Nazarethi thini wa tafarino kimera kia muhoko no watugomithani kiong'ona kia matuni ni undu wa mundu ucio kinyite muthia ucio rarigwa atiriri gatagati ka maundu marĩa akorwo ngigerera ni nani muturire wakwa gutura na maithori nginya ri ni kuri andu kiong'ona kia matuni makinyite muthia ni kuri andu marenda kuita kiong'ona kia matuni ni kuri andu nginya meriirie kumerio ni thi ni kuri andu nginya kiong'ona kia matuni marenda kuruta muoyo Jesu Kristo wa Nazarethi no rire baba tondu we niwe wina kihonia tondu we niwe kiugo kia muico nduke wina murengo roci kiong'ona kia matuni kwera tafarira kimera kia muhoko nduke kiong'ona kia matuni ukio matungate na mutungatire wa matuni Jesu Kristo wa Nazarethi ndaguthe tondu turaga muoyo unyamarure andu aku baba aria mena mathina kiong'ona kia matuni umarone ritho riatha aria kiong'ona kia matuni matenagia kuri kiong'ona kia matuni umaririkare aria meja wa bũrũri mature kiong'ona kia matuni matira matathi na ni gutamaki maratamaki bũrũri wene magacari mawira Jesu Kristo wa Nazarethi ukorwo gitonya riboti kiong'ona kia matuni ndaguthe tutori turaga muoyo baba amuroreri oro hamwe na mugeni wa muthenya muthi kiong'ona kia matuni ndamunena moko-ini maku Jesu Kristo wa Nazarethi ona reverability turi turi ni kirina kiong'ona kia matuni ho nderero meruto na ro kiong'ona kia matuni nigetha tukwari kiong'ona kia matuni twari kuringana na uria roho waku mutheru ekwenda twari Jesu Kristo wa Nazarethi tuhari o mundu thini witu tuhara mehia na mahitia maitu maria mangituma tafarino ndegatuka ya gukinyanira Jesu Kristo wa Nazarethi twakoe kiong'ona kia matuni tafarino ikinikirira ritware kuria barario no tore ugoca guthini wa tafarira kimera kia muhoko thengi no ndo kunjihokera tafarino kiong'ona kia matuni tondira me kwena andu ingi ungihokeire ona thomu kugira Jesu Kristo wa Nazarethi mena PhD mena madigiri Jesu Kristo wa Nazarethi no kwa muthenya wa muthi na niwe hokire tafarira eno na ndaho kiong'ona kia matuni ndugatire andu kuringana nawe uri ukwenda ndaho kiong'ona kia matuni muroreri agitura Jesu Kristo wa Nazarethi uko umuhe aja thini wa muturire wake ucio kinyite muthia aria mena mabiru mathibitari-ini aria macaria uteithio Jesu Kristo wa Nazarethi uteithio wa mithemba na mithemba kiong'ona kia matuni uko matungate tondu uri Ngai wa ma Jesu Kristo wa Nazarethi wona weko kiong'ona kia matuni ngumo no goci ni ciaku baba yakwa we yambararie wiyonanie thini wa tafarino kimera kia muhoko taho kiambiriria gitagati ona kiriko kiega na thini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi tontocokia ngatho amen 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 Muroko mode katopo internet ya mganito na ugira kwari na ithuĩ no ko kijari thini wa namba itu ya themethi nio kifogo mugwanja igiri imwe inyanya kenda gifogo ithatu imwe imwe no 0721890311 kana thini wa rurenda rwitu rwa Facebook tuko kwa Iko TV tuko tukita Iko Television kana no ko kijari thini wa Facebook account personal account yakwa gogeta Fred Kahura ona korokera na MC Kim otogwa korokiuga akiuga akorwo thini wa Facebook akokita MC Kim ni hari MC ya capital M na C na hari MC ya capital M na small c ni capital M na small c oh capital M na small c na Facebook account yaku gucemero komoro ko na rendekithio riothe ndumirio othe no korwo hiuge twari na njera icio na tuko tugitambura ethemethi yaku no kuhinda riri kamba internet na MC Kim kana Solomon tuko tukimenya atiri atana tuika MC kana atana tuika atana kinyanira nginya gukinyire muthenya umwe atana bokuge mowe tobe tumenya atiri Kimani no tuigua aciarirwo kuria mona Nakuru County tumenya atiri Kimani maciaranirwo na ureri wake harumite na kana hii kwanyu no gwakire thina tondu njira murori ati gwitu tutwite kahwa
no muthe mutu tu akahwa gwito mami aremetie no muthe ndaremagia tondu Ngai nioka akarone maundu tumenye atiriri MC Kim thini wa ureri wake guciarwo gwake hihi ni mwana wa kaigana hihi reke nyambirie na kuga ati nini gwito nini kire mwana wa mbere first born kana ka mami wao na nida kihotire gukura de wika kuma mwena wa mami wito in as much as nida kina kazi ni cia kwiria twakuranire nacio no riu miaka iganona ndakorirwo de wika no after miaka mingiru ndacokire ngiciarirwo brother ciakwa thoni ni twana tunini thaici koguo we thini wa ureri we ukirerwo wekora winyika hihi muturire kwanyu watari ati hindi no urarerwo kana hindi no rakura reke njuge kiria muturire ndwari mwega njuge uguo tondu nie ndaciarwo ri ingigeria go trace memory yakwa wega ri ndikuona handu ndaikarire na mami witu tondu ndaciarwo ndatwarirwo gicagi ikara na cucu itu na guka itu hindi iyo riu tuikaraga kundu gwetagwo Moro riu twakurire Moro na riu ni setup ile ya family ukoraga airĩtu manaciarĩra kwao mageka kiria magatiga ciana na cucu wao riu ni twakihotire gwikora twina cousin ciakwa ciganona twari ciana nyingi muno andu ngiatarire maiganire kirathi kia nathari riu ku nikuo twagikuriire riu matuko maingi we ndakuirwo riu njui mami ni cucu na ke baba ni guka na hindi no rakura atogwa akoro kiuga ati ni undu ore ciana cinyingi koguo ona hihi ngwiciria thini wa mirire yanyu ngwiciria mukire ciana igirikana matuko macio cia guthanira mukuru ati ngima ona ndina bata muno tondu to nginya yoneke no ururiria na thaburia ni kiru kiria ya bata muno no tari atiriri haha ureri wanyu ohoro wigie githomo hihi ni ukuingira cukuru hihi na ni mathina mariko hihi wakoretwo ukigerera kana mwakoretwo mukigerera mwena ciana iringi reke njuge kiria tugikura ithuiri maundu ma mirire twi ciana nyinyi ri ndingiuga ni twari na thina ucio munene tondu kuria twikaraga guka ni aheto mugunda kuria arutaga wira a very big farm riu ni akihotete gukorwo ni arahota gugatha ciana ciake makarima irio riu kiria gwitu ndungiagire irio matukumu ma na hau thutha piu na twagicoka gukura na mathina ma mirwarire na ki ni twagicokire tukiingira cukuru o handu hari haraihwe riu hau niho hari ona na ngai hanene tondu mahinda maingi ni maria twekoraga twi muci ni muthire ni muingateirwo school fees riu ugakora guka hindi iyo na ciana ciake cie cukuru o hau na hau na ciana ciake riu kuhota kwenda kumathomithia mari othe ringi hakorwo he haritu koguo ugekora ati as much as hi muciari waku no mwende kana guka wanyu no ende ukorwo hi mugithoma ugakora ati ni undu wa wingi thini wa mucii ona ikote yakinyinikana irio muno uhoro wigie githomo ugakora maundu matirathi hi no le matanya ma muturire wa kana hi uria we ungiregere ta mwana munini niguo hindi no watuika ni gukinya hindi hi utuika ni guthie thukuru ni gwakinyire handu na tugigicoka tugithie cukuru that is riu hindi yo gutiakiri na taru uria twina thaici kiria gitagwo kindergarten twathiaga straight nursery riu twagithie nursery twagithomire twagithoma tugicoka tugigithie primary riu twathie primary kuma class 1 yari ni on and off ni muthire ringi mwe muci ni muthire ringi mwe muci no Ngai ni wa magegania tondu twakihotire guthoma miaka iyo ya kiambiriria riu aria githomo giokire ningi riu gikorwo
gikiritu hari ni haria guka itwa arwarire na riu having in mind we niwe wari kila kindu family ri akirwara riu nona korwo ni kuriha school fees ndangihota kuriha very true korwo ni gushughulikira maundu mangi ma kome ma ritohu tondu hindi iyo riu nake cucu ari na guka niwe wanona guka riu aria twatigirwo ri matingihota ringi gutwetheragia kuria na the same time makorwo nio mari tuteithia na uria tungithie cukuru riu ntwagikinyire handu na githomo gikihuona ta kia rugama hindi iyo ngwicia ndari kindu class 3 class 4 hau uguo gikihuona nta kia rugama tondu mutiragithie cukuru ni undu wa fees riu gugikihuana uguo no riu thutha wa matuku maigana ona ri guka ni agicokire agito riu guketo riu niguo kwahuanire riu ta kwagia nduma tondu riu kumania na hau number 1 riu nginya mikarire ikorwo stress tondu nona kuria turaikara number 1 ni kuheto tuheto kiria makao gikaro tondu onayo giko wandikitwo ira handu ri kiria gugithio ria guguthiwito ri nona tha ingi kwina andu matahota gu consider ringi mutumia na ciana riu that is what happened in our case na riu kumania na huru tukiambiria gukorwo ni ta turaikanirio no riu kiria ningi thutha ma hinda maigana ona Ngai ni agicokiria kiringa kiama na uguo riu nigo twekoire riu twi mwena wa Njoro na kahinda gaka guko wanyu areke kuhuruka tondu riu are mwenao ni ciana cia guka wanyu a mamu wanyu a tata wanyu kahinda kau githomo ni mukwata ko mwithina kio na mbere hihi githomo ni kiarugamite o kuma hindi ria guka wanyu kuma guka kwari ndirikanaga ndaikarire mwaka hakuhi umwe ite ndathie cukuru tondu na twacoka guthamira kuria twathamire ri ndabindire njoke kirathi kiria ndari ndi guka takwite na riu nona riu ningi hau gwakorwo ni wacokio thutha tondu riu nginya maundu ma cukuru mageka kiria na kiundu kiu ningi affectire family tondu kuringana na hindi iyo ri kwina mama witu ringi kire mari kiria secondary na angi mari mekaga ringi standard 7 na 8 kwina aria matahotire guthie mbere na githomo completely kire fiu riu ithui kiria gikeno ni ati twari anyinyi riu kurikava yari diari kiria no ritu muno na kahinda gaka hiyo uragithoma mamu wanyu hindi yo eko all along mami arutaga wira Nairobi no ni karaga muno agioka gucera ginya handu ona nita itamenyaga fiu kana niwe mami tondu nona waciaro watwarirwo aguka wanyu all along ni andu mukoretwo mugikura nao mugikoma mugiukira rucini ni andu urona riu hindi yo ningi gutiari ate thimu mami wanyu ni akura thimu mwaranirie gutiari riu hagikorwo ni handu thengi utaramenya fiu kana ekuo kana ndari kuo no riu gwiciria nake ari ona maundu maria akigeragira ringi ma battery na bitterness no riu kiundu kiu handu ha gukiruta na nja gigakorwo riu ni nie kiria ni tari nie igiwata ni tari ni mwene niwe kirakora gwakora ati we no urahinyiririka exactly tondu riu hindi iyo no maru mwana munyinyi ithe ingikiria ona muciari agikuria kuraihu na tumaundu endaga ringi muciari agioka igua fiu mamu anyweho in my case kiria that never happened ginya handu I remember one of sister ya mathe akinyire andu agioka akinjira riu weri agikorwo fiu mamu wanyu ni ariganirwo niwe kana ni aguteire ri ndauge tumenye uria tuguteithia hakinyite riu nginya hau no riu Ngai ari ona kiri ari ona gitumi tondu in as much as ndeigwa hena gap ya ndirona mami witu na cousins ciakwa mami wame within ri
guka witũ na cucu witũ nĩ manyendete mũno rĩu wendo wa mami kana wendo wa baba ndawonaga he cucu na guka witũ koguo eke tuge harĩ we wendo wa kana the love of the parent we wakorwo ukimenyita kuma harĩ guka na cucu na nĩ watwĩra atĩ nĩ makũiyũkĩtie oro wega biũ na tũgakĩmacokeria ngatho andũ arĩa kana aciari arĩa matigagĩrwo mũrigo hihi nĩ ciana ciao ona kana arĩa angĩ mareraga hihi ciana citarĩ ciao na makoya jukumu kana makoya mũrigo ũcio makaiyũkia mwana ũrĩa makamũrera wa mbere matekũmũherithia wa kerĩ magatigĩrĩra kana magatigĩrĩra atĩ ũtungata nĩ mamũhe na njĩra ĩrĩa njega biũ. In every family setup nĩ ũkoraga kwĩna ciana iria cikoragwo ciĩ thingu na wĩ andũ arĩa ũkoraga nĩ rĩngĩ maraiga maathani ma aciari mũciari amwĩra ndũgeke kaũndũ na ũgakora mwana ũcio nĩ mũteeku kĩrĩa nĩ aratia kĩũndũ kĩu biũ rĩu ũgakora gwitũ rĩ amami maciarĩtwo marĩ ciana 14 haya airĩtu ngwĩciria marĩ mũgwanja na acio angĩ marĩ anake na rĩu he airĩtu rĩ mami arĩ niwe warĩ wa kerĩ kũrĩ airĩtu rĩu gũgĩkinya handũ sister yake mũnene rĩ akĩgĩa mwana wa mbere mũci kwao na rĩu nona mami arĩkĩrĩa airĩtu arĩa makoragwo marĩ athingu rĩu na ũrĩa wabuatĩte mami nake rĩ nake akĩgwakũ o hau akĩgĩa mwana na rĩu ngĩrĩa arĩa mabuatanĩte thutha ũguo rĩu ũgakora arabu rĩu nĩtamagire kĩrĩa ciana kĩhinda kĩmwe rĩu itakĩrĩa ngwĩciria kwĩna ũrĩa rĩngĩ kĩrĩa kwĩna maũndũ mangĩ mahapeningi family ũgakora nĩ marecokia family-inĩ tondũ kĩũndũ kĩu ona ngiuma hea mathĩ ciana iria tũkũranire nacio kazi ciakwa rĩ kĩũndũ kĩu ningĩ kĩrokire kĩreka atĩa kĩrecokera hau rĩu reke njuge ngwĩciria disappointment ya mami yaumire mũno kĩrĩa gũkorwo rĩngĩ nĩagĩa mwana atahikĩte ũrĩa magĩa mwana nake nĩ tora rĩu ngwĩciria rĩu kumania na kĩũndũ ta kĩu agĩkorwo na ruo rũingĩ mũno na rĩu ruo rũu rũingĩ rĩ ndarenda gũka gũface rĩngĩ family ũrĩa kĩrĩa kũringana na ũrĩa ũhoro ũhuana rĩu wega wake kĩrĩa ũrĩa onire nĩ wega rĩ nĩ gũka mũciĩ kũndiga mũciĩ wĩyathie gethe umithio kũ Nairobi koguo agĩkinya handũ thutha tondũ nĩ egwetereire aya angĩ nĩona gacĩra karĩa magerera no nake nĩacoka ekora ho ngwĩciria ũndũ ũcio ũkĩmũmakia wamũmakia akĩamba akĩmena na akĩyũria ciũria nyingĩ tokorwo hihi nĩ agĩthirĩkario akerwo hihi we nĩ ageretie gũkorwo hihi akĩrũa na tondũ nĩ ta kĩroho na akĩrũa na roho ũyũ wa gũkorwo atĩ tithuothe tũngĩgĩra ciana riko na agĩcoka agĩkora ngwĩciria nĩ ũndũ wa maũndũ mau ndanyita point yaku nĩguo akinya handũ thutha wa gũka kũhurũka Kimani kana Kim hĩndĩ ĩyo nĩ mũgũkinya handũ ũtũgwakorwo gĩtwĩra nĩ mũgũka Njoro gwakinyire ateka nĩ ũndũ ũrĩkũ wathingĩrĩirie other than gũkorwo ciana nĩ cikĩingĩhe thĩinĩ wa mũciĩ na gũkorwo gũtirĩ na mahinya tarĩ guka arakĩrĩ ho nĩ maũndũ marĩkũ hihi mathingĩrĩirie gũkorwo hihi mũgĩka mwana wa Njoro reke ngũcokie thutha njuge guka hurũka rĩ hĩndĩ ĩyo ona tũtiakĩrĩa guka ndakoretwo agũra nginya ndarĩ handũ agũrĩte atĩ plot kana kĩ though he mũgũnda agũrĩte Naivasha ũgakona kaheha rĩu tũtingĩathamĩire Naivasha no hĩndĩ ĩno guka aroka gũkua rĩ nĩ arĩ na kĩoneki gĩa mũgũnda aragũra na nginya ũrĩa mũgũnda wĩigana na nyũmba ĩrĩa ĩgakona kĩna kĩ rĩu nĩ kĩũndũ atindaga akĩaria every now and then ũrĩrĩ-inĩ tondũ ona ingĩamũcereire rĩngĩ kũrĩa akĩrĩa auma thibitarĩ rĩ kĩu no kĩo kĩũndũ atindaga agĩka atĩa agĩcokera ahurũka rĩ gwĩ tata witũ ũmwe
agikoro onete wira wa nyumba na Sudanese embassy. Ru akorwo kire onete wira na Sudanese embassy re o heka ine icio ru gya kiria ugakora ringi kire ru tu igicagi ni turaria na shushu akauga hena bloti ndira tuitorore handu fulani. Hena bloti na finally bloti igikiguro. No ru kiria bloti aguro ri no na ru family turingi biu gugituika no twendekiria no mende gwaka bloti niyo. No matakiete au kiria how ha ku make decision ya ni twakeri kiundu ni gigiuka ngigwo shosho ni giwa rucio ri ni manaroka guthi njoro gwika atia gwetha mugunda. Riu tata witu ri embassy ni ri ni tako nikire ni akoino na breakthrough ya BFU. Ru hau ni horu tweko ire kiria ni magura mugunda njoro na magiaka ihenya. Ru ugo ni goru twecokire tugikiria tugithamirako mwana wa njoro. Na kaidaka muguthamira mwana wa njoro muguthama mwita family yothe kana mukugani mukirwa atiri nyue ni harie nyue again harie nyue ni nyumuri kara kuringana na mahinya maria mari kuo hingo iyo ri gutiahotekire ati we no akiro hari oguo ungiakiro haria no ungiakiro haria riu twekuriria ithuothe nyumba iri yakito twekuriria ithuothe twathie ku no njuge kwina cousins ciakwa hindi iyo kiria after riu tutokite njoro ri o mundu akorirwe katia ethara o mukiria o atata witu ringi wakone na ciana ciake mama witu uguo riu ni ndekorire ni tani ndatigirwo ndewika riu ndakorirwo ndi kiria ni ndatigirwo ndewika kana gacocå riu na tugioka guthamira njoro no ni ndokire njoro ndi mwana ku kiria apart from ringi mama witu riu ni ndekorire ndi gacocå ku ngona producer itu agitwira twambe twikiri twabutangera matukaini niga tugicokereria tugithina be na rugano rwa mundu ugwitwo MC Kim miroko modo ko television tuthini watafare ya kimera kia muhoko iri abagiro muthenya wa kiumishegera thaa 10 nginya thinacara Tasha manya miroko modo ko television guthina be gwikara mitambo-ini tuthini watafare ya kimera kia muhoko na tuthini wa ikireka ria keri na muthenya muthi dena mwana kuma kuria mwana wa njoro na Nakuru County no muthenya umuthi kana hi akoragwo aikara ko mena ya Nairobi na toko tugithina mbere iguru rigie ureri wake mathina maria hetukiire hihi maundu maria akorirwo gitungana namo thini wa ureri wao ukorwo hihi ati iguru rigie githomo ndakoretwo hihi agithie na uria hihi muciari agikorwo akienda kana matuko maya turi hiyo naye wage mwana ni wendaga ati ndagia mwana itanya ria kone athi kirathi kia mbere gia keri gia gatatu kana gia kana no rugano rwa Kimani ni ati we agikura githomo ta karata urigwa ni bahati nasibu no uthio muthi rucio ndugathie na uthie uthome mwaka mugima riu ningi ukore ati riu ningi no acoko haria wari no ni undu wa thina uria makoretwo makigerera mari anini gukorwo ati ciana thini wa family yao ciari nyingi andu na wakorwo ni undu wa titore gure thiku ici ati ni ukone ati mwana na ko hendo mwana wari wa itura no ni gukora he handu hakinyite mihaka ni undu wa ki tondu family yao onemendete atia hinya wa kimihuko hinya wa utungata no wakinya ugakinya mwisho otondera menya he mundu hau mucii mwana wake hihi ndakoritwo kana wewe wita muciari rukoretwo gitwara mwana waku gikiro kiria we ungiendire ni undu wa kwaga mahinya akura atiriri gatagate ka maundu mothe muhoyagire Ngai amutue kiria we endete tondu akohire mwana ucio ena gitumi akohire kana na we mwana waciarirwo ni muciari waku Ngai ena gitumi kiria gigia bata muno ni kumenya gitumi kiria giatumire uciarwo no korwo hi wagarire ruo ukorwo hindu akorwo ugithomi ugikora hari aciari akumarire ukorwo hi ugikora moko-ini ma cucu wanyu no kiu gitigia bata muno ta kumenya hari urorete tondu
no kororetwo ni utaretwo ni aciari aku no korwo githera mathina wa muturire waku wona we menya tore mwana kende nake muthina umuthi ugutwo Kimani wimenyete na akimenya atirire muturire na wakwa na wakwa na Ngai ni giginyane nake Ngai arute haria arute wira uria wi wake ngona ndumirire nyingi muno mundu gutwo Kimani na Ramakuria bire verbiti su ya kirega mera no rashokerera mona twakirikiria gamba gashokerera gatho mundu gutwo Kamau wa Munyui mundu gutwo Paris Koreas Edrisharu ne Korea mwana wa Thika Nelwaja Waguyas ndoradomeria ku Freshia Wajiko Cheri Jengao Feli Kamau Alizimeta Joseph Madenge MC Bogwa wa Mufao da ushokere gatho muno my brother mas dance dako negoto datho ma domeria ku Wilson Ngetao Anita Princess Shiro ekore mwana wa Roiro Mary Abi Rusegige ekore mwana wa Igania akaja demogithiria do the Igania na do the Igania tumendete muno Esther Kimani Sheila Shiro Elija Agithua ekore Murang'a County Miriam Maina Judeboro Pretika Raja James Scholar Emma Shega David Jerry ekore mwana wa Githuraigia 44 adothe amona wa Githuraigia 44 na adothe amona wa Githuraigia 45 tukamushokeria gatho ora no hare hothe muri wa komode wa kwagitwara thini wa bũrũri wa Kenya ekore mwana wa Naikuru gaba gashokeria adothe amona wa Naikuru gatho mwana wa Pipeline kamushokeria gatho muno ando mwana wa Nyahururu moro erbagoni kugwothe gamushokeria gatho na ngamwira gamu atore amurathimete no gukira gaho mitambo-ini tondu utigeshe ni nyingi njigua mundu gutoke Kimani wa Maguya ikwira ati utigeshe ni ya mugithi watigeshe ni ya borithi wetekera kuhigwa ceni ya Gikuyu TV nigetha korokero tabarino ya kimera kia muhoko hwaini wa umuthi ngaririkana andu othe amwana wa Thika ndamutite muno mwana wa Gatundu North na mwana wa Gatundu South mwana wa Mutomo ku no Gatundu South kwa Juine mwana wa Gatundu North tukahutia matura ma Gatanga rucio ni mwana wa Murang'a tukahutia mwana wa Meru mwana wa Embu Chogoria inyuothe mwana wa Machakos mwana wa Kitui mwana wa Kajiado ore othe ruthiomi rwaiko na ceceni ya Gikuyu TV irakorwo ikirorerwo ngamucokeria gatho tuka gicigo-ini giki kia Nairobi gacokeria Wanjirũ Ndoro eguko gicigo-ini giki kia Nairobi akamarugamira wega Tom Mboya Street akwakendia computer oro hamwe na Emma nake akoragwo kendia thimu haria commercial na andu othe aria mendagia thimu na aria makorwo magitwara guko gicigo-ini kia Nairobi mwana River Road ona mwana wa Tom Mboya Street tukamucokeria gatho na tukamutia mwana wa Kiserian mwana wa Kayore o hare hothe mwana wa Rungai mwana wa Kayore garikana Kara wa Mondo o hare hothe murori wa Komode wa Gikuyu Television wako giturera kwa atura kurathimite atura gutirire githithi giake na atura twaranite nawe na ndakana kuhithe ndudu na nundu akuhigura mitambo ya Gikuyu Television na kwa tabarino ya kimera kia muhoko na gukana hoya agagucokeria utaugite ameni tondu ni kuri Ngai uturaga mundu gutwo Kimani turathi na mbere na tuigua ati ni gwakinya handu ni muka rumona wa Njoro na we korati riu we niwe kana gacucu niguo riu we ni uramenya kuria nguci kuma agokwe ng'ondu muci ucio ni uramenya haria cire twaro ruru kiria ciriria idere mwathamira Njoro muturire okuhana ate hidere twathamira Njoro ri reke njuge kiambiriria biu no tuge muturire wake ni mwega tondu no akiona tukiuma kuria tumite ni twokite no matho riu koloni irio ni ciari kuo nyingi biu riu ningi kwina gikeno gia twi gwitu ati guku gutire mundu ngiuka atwire umai muthie riu ni gwakena gikeno kiu and of course kiria change of environment na maundu ta mau riu gakora kindu kiu kiari kiega no ni hagikinyire handu umathoria ukiamba ugithira na riu nona wathie the jeru no nginya wambe umaste uria maundu magikikaga niguo riu kuria twathamira tuma migunda-ini riu nitatuka tauni riu magetha magithira riu kiria o kira kindu riu gikorwo ni nginya riu no nginya urute mbia niguo wone gia kuria
korwo nĩ mũgũnda thaa icio mũtingĩkĩhota atĩ kũrĩma na mwambĩrie kuona matho rĩu maica nĩ mambĩirie na nĩ makoirwo maritũha rĩu kumania naho nĩho rĩu twathiaga rĩngĩ kũrĩmia mĩgũnda ya andũ ta niĩ ngĩrutĩra ngakorwo ndĩrathiĩ rĩngĩ gũtega huko mĩgũnda ya andũ nĩguo warĩ ho kĩrĩa kũrĩ ho ũkokaneana at least mũkĩgũre mũtu na thabuni no after rĩu maũndũ gũthiĩ rĩu tũkĩmenyeraga rĩngĩ maũndũ ma gũkũ twathamĩra ũrĩa kũhuana nĩtwagĩthire tũkĩ-adjust na tũgagĩcokeria Ngai ngatho na owe no ũtegete huko niĩ nĩ ndegete huko wekaga tondũ njũĩ mũthuri ũyũ nĩ andũ a huko andũ a huko marĩ atĩa mũno na akoragwo mũndũ ũcio thĩinĩ wa itũũra igima nĩguo na mũthuri ũyũ tũtagĩra huko tondũ agĩtaga imwe igegania andũ othe mũno igegania kĩmunio kwa njui kũguothe rĩu namenye rĩu tuge bamĩrĩ yanyu nĩ ĩkĩrĩ mũgũnda mũrĩmo ũrĩa ũngĩ gwitũ kwarĩ mũrĩmo wetagwo wa Kairi kana mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kwa mbarĩ ya Gatharĩ wa mũiguaga mũrĩmo ũrĩa na nĩ amenyaga huko ĩgĩũka kwanyu tondũ name aratega mũgũnda ũyũ agacoka oka gũtega mũgũnda ũyũ ũngĩ na andirikane ũhoro ũcio wa huko ndĩrĩ ihenya ĩthĩ kana rĩrĩa yumĩrĩtie no ũrĩa ekaga we nĩ gũthikĩrĩria thikagĩrĩria ndona agĩthikĩrĩria aigaga gũtũ ngũci o wĩra ũkĩna na maũndũ maguo o wĩra wĩ profession yaguo we ũhoro wĩgiĩ huko wategaga atĩa kana nĩ kaũndũ karĩkũ ka mwanya wekaga nĩgetha gũtigĩra atĩ huko kana no akorwo ũkĩona wĩra ngwĩciria no nĩ guoko kũrathimo tondũ hatirĩ atĩ ũndũ mũnene ndakoretwo ndamaster gũtega huko no hatirĩ hĩndĩ ndagũthire miss ingĩokire ngũtegere huko trust you me within an hour yakoragwo ikĩte igũrũ na rĩu kumania na hau rĩu o huku ndambĩtie ndarĩhagia ciringi 30 agĩkinya handũ nĩ 50 nginya 100 no rĩu nake Ngai no akĩmenya o ũrĩa arathiĩ agĩkuonagia tũmaũndũ ta gwĩka athiĩ akĩhingũraga njĩra nĩguo na kumania rĩu na gũtega huko kũrĩma mĩgũnda ya andũ ndĩrĩ o njoro bado kĩrĩa ngĩcoka rĩu ndĩ njoro nĩguo rĩu ndaingĩire kanitha rĩu wega rĩu ndĩ kanitha-inĩ kwĩna rĩngĩ nĩ mwetwo handũ mũthi mũka dance nĩ mwaheo kĩndũ na rĩu hau kĩrĩa ũgakora hakiri ciaku cirathiĩ cikĩhingũkaga maũndũ marĩa rĩngĩ wĩriragĩria gwĩka mũtũrĩre-inĩ rĩu makambĩrĩria rĩu gũka ũkambĩrĩria rĩu kwĩona harĩa gabere ũrĩa ũgagĩkorwo na rĩu ũguo rĩu nĩguo thabarĩ yakwa ya nĩ ta recovery yambĩrĩirie tondũ rĩu kumania na hau nĩho rĩu ngĩcoka ndĩkie standard 8 harĩa ndoka kũrĩkĩria standard 8 mami nake agĩkorwo nĩ ahika mami agĩkorwo rĩu nake nĩ ahika na nĩ ndakeneirie ũhoro ũcio no rĩu ningĩ nditiokire niĩ kũingĩrana na ũyũ wa mũhikia ũyũ rĩu arĩ baba wanyu rĩu rĩu nĩho ningĩ ũhoro wokire tondũ nona rĩu niĩ kwĩna ũrĩa ndakorwo ndarerwo nĩ cũcũ na guka na rĩu kũrĩa mami ahika mũthuri ũyũ agakorwo rĩngĩ hena ũrĩa arenda kuona niĩ ngĩikara alafu rĩu nona niĩ background ya Ukristiano yarĩ njega rĩu nĩtwakoraga mahinda ma mbere nĩtwahĩngĩcanaga mũno maũndũ ma kanitha-inĩ na kĩ no reke njuge Ngai nĩ wa magegania tondũ nĩ makinyire handũ rĩu makĩambĩrĩria ku understand kĩmanino na hangĩakinyire handũ ndamera ndathiĩ kanitha ũgakora matirabinga hakinya handũ ndamera rĩngĩ hena kaũndũ ndĩrenda gwĩka ũkona in as much as matigũ support kaũndũ kau o matigũ kwĩra cia rĩu ũguo nĩguo thabarĩ ya recovery yambĩrĩirie no njuge kĩhonia mũno nĩ harĩa ndakinyire ngiuga no ngue mami mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe no ehe mĩrango ĩtakahingũka nĩ kũmũkua rĩu ũndũ wa maana ndekire niĩ hĩndĩ ona tondũ kĩrĩa tũtiarĩ close mũno na mami atĩ no tikarĩte twarie Ngai nĩ akĩndathimĩte na kabambe hĩndĩ ĩyo ndamwandĩkĩire tu message ngĩmwĩra irrespective of maũndũ mothe
makoretwo magikika kuma ndaciarwo nginya riu maundu mau mothe ni ndamaikia ko ndamaikia na thutha na nie haria ndi ni nda go forgive na kungikinya handu kiria ni wiguaga ni ndakurakaria ni ndarahoya unjohere na reke ngwire riria ndamwiririe uguo ni ta njira tu cia igukirio rimwe koguo reke ndaraba gukurikire ko ndakurie no hinu wa gutarire kana ukira wakiririo gukiona reke njuge ndi shukuru ri ni ndakoretwo ngiheo responsibility kadhaa ndari official wa CU munene riu gakoraga and then beside uko kiria official wa CU ndari chairman wa peer counseling riu haria ri ciana ni ciokaga cina mathina ma the same stories cira relate nanie riu nona ndingiuka gukuririra nawe wambirie kurira niguo ingiuka ngenda uteithio gwaku no nginya uko na solution very true riu hindi ru tukiaria nao ugakora ringi no ariria mundu kiundu kiu nikiehera nia forgive aciari kiundu ru gigwiko ni ta kiraho ni ta kumenya riu kiria it was actually very easy ni ru kuzomera mami message kumwira maundu mothe me behind us undu mwega ru ni gufocus kuria tuthie ta family na maundu maria turenda weka ta family na ru uguo niguo maundu makwa mambiirie gucenjia pio ukiuga ati riu ni nginya na hau ni mane kwahanikire niguo ndirekorire muturire wa shushu na guka shushu na guka ni mandera na ndagerera gukorwo ati ndiuma na mami igetire hindi yo ndimwire mami as much as no nyende kwira guka we gucie no we hakuhi muno niguo tondu we ni wakihire tondu we hi ni wakenjiarie no we hakuhi muno ngira thina uyu ugikora nduri na maundu kana nduri na gitio kiu kana nduri na wendo ucio wa muciari waku uri uguciarite niguo na ne gwakinya handu Ngai aturanjira niguo akuhe meciria na no atwira wega ati ugikinya ukiuga ati nie uri ingika thaa ici ni njohere mami nigetha muturire ukorwo githii na mbere niguo na reke njuge riu ni ikinya rimwe riria goro muno na ngwicira na mwiroreri no korokererie mwiroreri ucio hihi umenete aciari yao akamena andu ao akarigo haria angiambiriria hihi umure hihi uria we waiguire the feeling itself kuma wendekera mwanyu message hihi gikeno kiria akorirwa wacokire gutungana nakio kirathimo hihi na kiria nginya wacokire gutungana nakio thutha gukorwo ugika undu ta ucio mwiroreri wa Gikuyu TV reke ngwire undu umwe mahinda mothe ugikorwo hiteirio ni mundu hwetha ni agwikire kiria agwikire no korwo hingo ciothe ukuite undu ucio ukoragwo wihingiire mirango mingi muno na njira nyingi muno reke njuge mahinda maingi ukoragwo kihoya Ngai hingurira murango wa wira mahekiria ugakorwo kira Ngai hingurira murango wa kugia mucie no gakora uratura maruini na he kiundu gitarekika kihonia reke ngwire mwiroreri witu mundu ucio koragwo kuite thaa ici kindu kia goro muno ngika ni kumuforgive na njuge o thengi ukoragwo kuite mundu na mundu ucio kuite we sawa na maisha make na ndaramenya kana ni umukuite riu gitio kiundu kinene muno ngikira ni guforgive mundu uge bagi icio the nguite reke ndicike na thutha reke ni focus na muturire wakwa tondu ukoragwo ni ta murigo kuithitio na murigo ni murito niguo tondu wahota ukorwo ukuite murigo mwaka wa mbere mwaka wa keri mwaka wa gatatu na ugakora hindi iria wina kiundu kiu ri mundu ungi angioka kuhitirie ni murigo weka atia wiongerera riu kindu kiego ngika ni ukorwo tu mundu wa kwenda andu acio makuhitiirie whether ni aciari whether ni mama kana ni tata kana ni kuri urutaga wira kindu kia goro muno ngika na favor ni muno ngika ni gucamehera andu acio na ugikinya handu ndurahota kumwira
maitho kwa maitho nida gucamehe you can just do an SMS mutumire SMS mwire ni ndakuohera na kungigakorwo ni ndakuhitiria please ndahoya unjohere na hau niho kihoni kiambagiriria koguo na gucia ni undu wa bata muno ona hari mwiroreri to nima andu ingi ni makuite ngoro niguo ni undu wa maundu maria magereirio na makagererio ni andu ao kai ni andu itura ona kana hii nginya ni andu hii matoi niguo na mundu agatura ena ruo mundu agatura ugakora aturaga atamakagi agatura athiriukaga niguo no ndare amenya kihonia no ngwiciria ucio ni undu wa bata muno niguo ndona ndeke citu no kwenikira cinikirira muturire no ambie gucenjia ni maundu mariko gucoka tungana na muhi riu hindi no maundu mambiria gucenjia ri ni ndambirie gukorwo na wendi wa guteithia andu from uria ringi kiria mirerere yakwa yari na tumaundu twagereire ugakora riu kiundu kiu uingecemanirie ringi na mwana ni ndaiguaga ruo and then ugakora kwina ciana ici cikoragwo tani ni maciarirwo matiui baba kana mami no mekorire tu me hau riu ngiambiria gukorwo na wendi wa kwenda guteithagia andu itoi fiu ni kumateithia na njira iriku na niguo riu kiria ngoro na direction fiu ni kindirenda gwika ari kiria mwaka wa 2015 ndidathire children's home cia Ngong'u ku volunteer kahinda kaiganona na kumania na hau riu Ngai ambirie riu kuhe mutindiko ucio wa no wambirie gwika kaundu na riu guo niguo riu kiria ndirokire riu nginya ndirekora riu ndirateithia ciana hana haria na ngakenera kiheo kiu koguo ni kigerio kiega Ngai ako hariwe ungiuga atia kigerio kiria Ngai akoria ikugereria reke njuge kiari kigerio kiega tando kaingi ni njiraga andu thaici ndingiuma haha ngwire ni gugutwara Naikuru na ndie ndathie Naikuru niguo riu ugakora mahinda maingi ni tukoragwo ringi tukiraramika muno kana kurira muno riria turagererio weru-ini no tukaga kuririkana ati riria uragererio weru-ini ri ni gukorwo na mwena uri ungi nona na uno ngithoma ibuku ria Ecclesiastes kiria mandiko muga ni kuri kiria o ihinda ni riri kaundu ondo na ihinda riaguo ndugakora riria uragera hitika-ini kana weru-ini Ngai akoragwo agigubundithia undu no riu thina witu ri tutienda kumenya kiundu giki ndiragerera ri maciaro makio haria mbere magakorwo atia riu no nyende kwira mwiroreri wa Gikuyu TV riria urakora wi hatika-ini ni urahinyiririo ni muturire tageria kwicokeria kiria na nginya kuhoya Ngai muno kuonie mwena uri ungiri kuhuana atia nigetha ungikane kora kana ukore mundu ehatike-ini teyo ona ni ukahata kumumiriria niguo koguo hariwe no uge ati it was a good lesson it was actually it was a painful story no riu ngwire nona nginya the ici story iria nyingi ndirakora nacio cia ciana they are even worse than yakwa riu gakora hindi yothe ngira kugereria kaundu-ini akoragwo ukigereria ni undu wa mundu imwe no ri ungi mundu akenda umuhe tu matu maku umuigue tu koguo ni hakwa yari mari mageria mega tondu the ici ndarora uria njukite ri maundu maria nginya the ici ndireka itangiagereirio haria ndingireka tugacokeria Ngai ngatho na tugakimutia niguo nundu wa maundu mau mothe na ritwa riake rotoro rigocagwo niguo tukinikiriria MC Kim no turo kumenya ugituhe ciugo ciaku cia mwico hihi uria wikaga kwa muthenya umuthi na ukorwo kiumiri nginya mbeu njithi ucio tarona hihi kana no akorwo akigacira thiini wa muturire wake tondu no cio ndaika citu ni kwinikira cinikirira theici ngoragwo ndi reke njuge haria ndutaga mutu o hindi arocinagira nyoka
jikaga events de kambuni ya events etago Antic Events na gorago gika mohiki na events yo the general ginya cia corporates na ma kambuni na ke na beside kuruta wira wa events gainia ndeithirie ngabiria organization etago Deka ono githie kiri account ni yakwa Facebook ni ukuona dimeshete muno na riu hau ni hokoraga kiria ringi o hindi wiki-ini ni ukungora muno dina ciana riu kiu nikio kindu ngoragwo ngika thiku ici na njoke njire mbeu njithi thaa ici cokeria Ngai ngatho ati thiku ici ni turakihota guthoma na ringi kwenda kindu tungika no ngwire beside guthoma Ngai ni akoragwo kuhete hakiri cia gwika kindu if only no wirute iria tuga go step out wirute no ambirie kurutithia hakiri icio wira trust you me ona ndurenda kwandika wira wahota wikorwa kiria hakiri ciaku ciraguteithia gwika na Ngai araguteithia gwika nikio gigukinyia haria ringi urenda gukinya Gawashokere ngatho muno MC Kim na murero kwa moda wa television heudo wa mwanya ingenda ukwira wa mundu gutwo Kimani nigetha ni ndimumenye ona ko twakimanyirire hau gatene no hiko ekire kihutia akenya aingi muno na togunda ko ngikwira ati Ngai ni akugerageria undu ti nigetha wone thina nigetha wakorwo uri uteithio hari mundu Kimani ni atunganire na family yari hinyiriku muno igurigie mwana wiho ukoragwo kuria mwana wa Kenyatta ni umite hi ni araumire ogwetwo baby Eunice ogra kana rugano rwake ni twa ona thini wa nyumba citu na thini wa nyumba cio memerekia ni rwahunja muno thini wa social media rugano rwake ni rwahunja muno tondu Eunice moko make tuoko twaka tuiganago twari kindu tuyuri roda mwiri wake ni tawa yuri roda undu onawe ungia urorire ndungiendire kumukuhiriria ni undu wa murimu ho utamenyekete wakorwo ati atigarite kindu kiria giatigarite ta mahindi nigo tungiuga ni mahindi matigarite ati nyama yothe ni thiru moko na igathira maguru especially moko na maguru na Kimani ario mihango-ini yake o muthenya na atungane na mwana uria na kuhuthirwo ni Ngai akihota gukorwo agiteithia mwana uria ona ikonda na mbeca nyingi na wandu na murori njui toko no ikire cingi ciaku 10 na ciringi ciaku gibao na uko giteithirie mwana uria na twakigua hi no tuko medication ne akoretwo akiamukira oro wega fiu na tukinikiriria ndungega andu ere kana andu atatu ungicokeria ngatho na hiu utuhe uhoro wa baby Eunice tondu ni twakiwaririe tukamenya hihi hari report ya kiumia tondu ne njoi ne kuri andu inge meyumiririe na makienda hihi gukorwo makienda kuoya ugoci wa Ngai na hihi ukorwo kira murori ati watamburukia guoko tika kureke mwana guoko mutho kumenye tondu niyo na ati hinya waku niyo ugi uria Ngai akuheire na andu ingi kiria matataukago ni ati ugitithia mundu tie gutura winegera mundu tondu he irathimo ciho Ngai okaga na agakunengera na kiria gia bata muno we ona timoteithia uteithikaga we wateithia no ukorwo giteithika hihi no nyende cuga icume kanua-ini gaku tondu we niwe mugeni wa muthenya umuthi ukorwo kira muroreri na ukorwo ukimwira makinya maria hihi macoke kunikira iguru rigi report ya Eunice kwa njira nguhi baby Eunice ni akoretwo agi receive kiria medication Kenyatta no gicokeria Kenya hihi ngatho kuma mweri-ini wa gatano araumire thibitari wiki igire hetuku that is after gukorwo ironda ciothe ni ciahona na ni ambiria gwicokereria riu kuringana na advice ya thibitari magitwira riu mwana no inuke muci tobe tumutungatire niguo again weight niguo gwiciria ni monete maguru make ni mekunjite niguo angigia hinya ri no toro thiete kate maguru ma kunjuro riu theici twi mission-ini ya kumacenjeria maikaro tondu kuria maikaraga nyumba ndiari njega biu na in the next few weeks ni magukorwo makiingira nyumba iyo njeru
na njokerie Kenyans ngatho muno ndimucokerie ngatho nyingi biũ ni kwiruta na guteithia baby unis na ciana iria ingi ciothe muonete twika marugano mao na mukamateithia njugi o gaitĩrĩria mundu tumai onawe hingo yaku Ngai ni agatuma andu magũitĩrĩrie tumai koguo anytime urateithia mundu ndukanarore ringi urateithia niguo ugain ki no rora urateithia ndoe kana laini-inĩ yaku kwina mundu wakorwo akienda uteithio na kwina andu magoka mamuteithie koguo ngatho cia mwanya muno na mwendelee gutu support na Ngai itwa matini ni akwendelea kumurathima muno amen. Thengia muno Kimani niko ikinya kwa television nacio ndona ndeka citu ni ciarege kwinekirira nawe wika utungata thini wa mawira maku ona ukorwo gitungatira andu tondu ngocikiru ugane kiho kia mwanya ukorwo hi ugitungatira andu ngiwa mwatura atwarete nawe atura kuhithite we na nyumba yaku amen. Geithia andu eri tondu ndeka citu cinikira ucokerie hi family yanyu ngatho kana andu eri kana andu ngatho hi reke ngeithie mutumia wakwa muthaka muno etagwo Millicent wa Kimani ndimwire ni ndimwenete muno njoke ngeithie mami witu wa boy ona muthee witu Joseph ndimere ni ndimendete muno brother ciakwa na sister ciakwa Victor na Jona Ngai witu amurathime muno na andu aria tugi koragwo nao kanitha-ini Compassion Community Chapel njuge ni ndamugeithia muno na mwendelee gutungata Ngai na Ngai wa matu-ini amurathime muno amen. Thengiũ muno rathimo ni Ngai amen. Atore nawe na makiria turi atore hi akugitire matuko-ini maku mothe amen. Nina ni muri kwa mwende ndiri no ndungi kahoma ndireigua ugo rugano rwinikira ndeigua riu ni kuma ukigua ngihithia ni rurimi uguo ni kuma karuma biu hano tuko tugikira gatithio atafereke kimera kia muhoko ani muthenya wa kiumia nigetha tondu na Reverend Beatrice mono uri ungi ni tuko tukinyitana nake tuigue kiugo kia muthenya mwetu ngatho cia mwanya moro ko television guthi na mbego ikara mitambo-ini twithine wa ikireka ria gatatu ria kimera kia muhoko na ngamba gacokeria andu othe aria mathi na mbere kore na ithue na acio makoma makinyitana na ithue thine wa ikireka ria mbere na ria keri twina MC Kimani kana MC Kim ni gwakokete thini wa rwenda rwake rwa Facebook na nitoigwo rugano rwake na tugacokeria Ngai ngatho no ndohu amurutire na hari amukinyitie muthenya wa umuthi ni ndoka twina Reverend Beatrice ni getuko tukigwa kiugo kia muthenya wa umuthi tumenye iguru kiria rituhaririirie ni getha tuko tugiteithika thini wa ngoro citu ona miturire-ini itu tondu kiugo kimwe no giturie mundu muyo o hari uri ithe mwikiama-ini ithe ni hindi mucokanairie ku mucii ithe ni hindi murakorwo mugithagathaga nigetha mukorwo mukimenya kana hindi urakihurira mundu gukagimwira no ame twatigerie thiku nigetha twitugaikie kura mwiro kwa mwende ngakuhoya uthira mbere kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko niĩ ndinde acenjia marĩtwa togwo Mbũgua Ngwĩ na Kahũra na gũkũ nĩ kwa Iko TV mũrua Mũgĩkũ ngĩgũtĩa na ngĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũkoragwo tũnyitĩrĩire we wĩ hau mũciĩ kana we wĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩamu ithuĩ rĩrĩa tũikarĩte haha kĩrĩa gĩtũheaga mwĩhoko nĩ kũmenya atĩ we nĩ ũratwĩrorera koguo ngagũtĩa nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru gũtũũre gũtwaranĩte nawe na ngũrire atĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa Iko television na kũrĩa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko kĩrĩa ũkahoya utanauga imeni Ngai agakũhingĩria kĩrĩa amenyite Reverend Beatrice ugeni korwo atĩ ndungata ya Ngai utina ũru Jesu nĩ mwathani amen amen kuma twĩrĩgane ndina thayu wa Jesu amen amenyereire nĩ ngenete nĩ kũhonoka amen na nĩ ngamũgatha na ngamũtĩa nĩ ũndũ wa kũmenya kiume kĩgima kahoma nĩ karokĩte nĩ ũndũ wa gwĩciria ũrĩa rĩera rĩragĩcenjia no ngatĩa Ngai na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ ndingĩringithania na hihi na mũndũ ũrĩa ũgĩkomete thibitarĩ kana ũrĩa wĩ gĩtanda-inĩ nĩkĩo ndĩramũgatha na ngamũtĩa ngamwĩra atĩ we nĩ Ngai mwega tondũ nĩ atũhe kanya kangĩ na atwĩhokera tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko arĩ mũthenya wa kiumia nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mũroreri ũcio hihi ũraiga arũĩte mbara ũgakinya handũ akarigwo atĩrĩ mbara ici ngũtũra ndwaga nginya rĩ kũrĩa Hosana kwerwo atĩa Hosana nĩ kwega mũno tũrathiĩ tukĩonaga Ngai amen na kwĩna andũ aingĩ mũno mahutirio hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa
Sunday twarikia gwika ati na makiona hena wira mwega turaruta na njitikiria gucokia ngatho kuri Rachel Wairimu Ngai arokurathima Rachel Wairimu na nindu wa kunjikira hinya ni gucokia ngatho nindu wa Martha Kariuki na njokie ngatho nindu wa Cyrus Kenyua ndiracokia ngatho ringi nindu wa Margaret Muigai mukoretwo mugituthikiriria na ni munjikirite hinya muno nindu wa kurugamana nindu wa mucucu wa ciana cia ndigwa na James Ngigi Ndungu Ngai arokurathima Jane Thara Ngai arokurathima muno murathimo muno Charity Kaguru Ngai arokurathima na Michael Kanini Ngai arokurathima muno na gwika maundu mega iguru ya aria othe makoretwo makinyandikira messages ne ndaiga Ngai aromurathima no nemo ni gukugweta o mwe wanyu ni tondu mwari aingi muno no ndagweta a few na njuge Ngai aromurathima muno no ni turamuhoera na tukera Ngai witu amuteithie ni tugakena muno tuonete mukite hozana toko twikira messages cia gutu encourage na ringi na gutuma kindu thiini wa account ni ya guteithia ciana icio thiini wa account ni yakwa Ngai aromurathima muno no njugire Ngai atura mwikite wega ona gucera guka kuona uria twekaga ni wega na still ni mugagiona Pastor Hilary live na ari angi koguo ni wega muno gwika ati no na tuka Pastor Hilary tutie nake athite mahoya akirimaine kia mwathani ni arathire gucokia ngatho ni ndwa na Ngai witu gukimwika wega na heke ndakiagitwe mabatara make oro nake koguo Ngai aromurathima muno ni ndwa kurugamanithio Pastor gwita Pastor witu niguo ndundo iyo tondu tutiambiriirie undu ungi twambiriirie ndambire kuhunjia mathibitari-ini na kuhunjiria ciana cia streets na no ni ndieciragia ona ndiendete ni ndiendete gutuka pastor no niki yatumite thure gutuka pastor ni undu ahunjia hindi iyo ni nda aria aingi ndoi ni mari ahuriku muno wakoraga nginya gakoraga tarukire mundu ahurikire kiratu kithu hurire riu nginya ngiambire kwira Ngai ni ndendete ni ndama supportaga na ndathia ngathoreka crusade na ngakua nginya irio gathondeka uria team yakwa tugacaria irio tugathi tuka camp kundu for a month na ndakwira ona wathi wa muthikiriria muhunjia ucio egukwira thina wake ndangihota gusupport ndangihota kumufeed inyo muthite crusade kugo twakuaga irio mboga micere tuga support pastor ninga mutigira kanithani warugama no ni nderaga Ngai ngigira utuka pastor koguo no muno ni kuona atiriri riu ni ndona ni anga udika niguo wega reke ndima supportage kende makoraga kuria maringa mateithia uria Ngai andeithia ndona mundu ni muhuriku ndakonde na gicati ngamutigira uguo niguo ndekaga na gukora street children na ku encourage ciana icio riu Ngai haria nginyiti no njuge atiriri kaingi ona ti andu aingi thiru kuona nginya na Jeremia agitwo ni aregete mirani ndi munini ukona Musa na akiariga ni atondoiraga kugo kaingi ni ndathumbũranie na Ngai we no Ngai akiri mwega tondu muthenya wa muthi uguo niguo ndi na ningenaga muno ni itua riria Ngai atuire tondu ni maritia ririakwa no itua riu Ngai atuire akindua na agithondeka na ndirenda gukwira gutire wira igito nie thie tondu na gikorwo hana atha whether ono gikoi pingi ate tondu ninyonaga atiriri wira uyu Ngai aheire ri wa kugarura ngoro ya mundu gukinyite mwisho ri ni wira mwega muno kugo muthenya wa muthi tukurora kiugo kia Ngai na njira nguhi turore uhoro wa riri riria maundu makurituhira ri utuaga matua mahana ate rire warituhirwo rire wekora undu-ini utakwiharireirie undu wa kurehwo ni mundu ungiri utuaga itua rihana ati tareke tuigue kiugo Ngai Bwana kahura ututhomere thini ibuku ria Samuel wa mbere chapter 25 tuigue horo wa mutumia uyu wetagwo Abigail na rira muthuri wetagwo Nabali tuigue itua riria mutumia uyu atuire riria na ihenya na aritua riria ekire atia koguo he undu ungiuka wikore he undu ungiuka wikore muthikiriria mwendo wikore kiundu-ini no tiwe wakirehe ona tiwe wekora wa githugunda no ni kiundu ni kiareho ringi ni mwana waku kiundu ni kiareho gwaku ringi ni muthuri waku ni kiareho ringi ni mutumia waku kiundu kirituwe na ni kirabatara itua ria na ihenya ni kirabatara itua ria ugi urituaga atia utuaga itua riu atia ungitua atia
ukorerirwo ni kiundu no kona thau ndirakwarĩria he mundu ukoretwo ni kiundu ararigwe gutua matua atia egwika atia amwe makinyaga handu makambĩrĩria kunuguna amwe magakinya handu makambĩrĩria kuona Ngai agatari bata nao angĩ magakinya handu makona Ngai nĩ ariganĩirwo nĩo tondu ringi na ringi anakihoya ningi ni nditingi yoka na ni nditumakiria maundu maria mothe anagerera no ni turenda kuona ituari riria ungetuari utuaga itua atia hindi ria wakorwo ni ndu wa muthemba tocio tondu twi guku thi tutikiumite no turikorwo ni maundu utuaga matua atia nginya kurathima ngana ngatho cia mwanya muno Reverend Beatrice ona ni uka gukwa iko television netha tuko tukiteithia muroreri netha nake akorwo akigunika ngamenya ni undu kani kiho kia mwanya muno na andu aingĩ majete magucokeria ngatho muno family itu Bishop Jeremiah Waweru ajirie ngugeithie ndaithika muno Bishop Jeremiah thank you hora mona andu othe a Church of the Lord amen ndaithika muno Ngai amurathime kure mwana wa Thika Road mwana wa Naikuru amen nige kukinyirie ngethi cia uria undungataga Bishop Elizabeth Kuria amen mena Evangelist Mary Haki manajirire we ndungata ya mwanya amen muno praise be to God na majirire makuhoera amen nirege wiristine nukorwo ati riria tutakire nao nawe na magaikena muno no tukoretwo tugitwarithania na Ngai kena ni ndu wa kwitikira kugia ni ndu wa Ngai kuhe andu akuhoyagira Ngai aromurathima muno mahoyagire turera andu matuhoyagire tondu andu makuona TV ni meciragia uthiite ni ndu wa kirendeke ngwire ko niguo tungetigire gutungata tene ko ni indo tucaragia tondu kuri na andu metitwo ni Ngai na ni moe kiria meteirwo ni moe kiria meteirwo mbeca no ciuke na tucirege haya ni cianoka ngera Ngai ni Ngai akanjira ici ti ciakwa na ngarega koguo indo ti ciothe cietikagirwo ni kuri ciumanaga na Ngai na ni kuri mundu ungi ukatumitwo ni Ngai na ni kuri utatumagwo ni Ngai ngoma no atumanaga okia konine ni ani nekira hihi thiini waku na thi tuhoya Ngai na nikio tukura utuhoyage na tukuhoyagire nigetha tabarira kimera kia muhoko ndikanagethio gutugikore magiro-ini mamwe kiume muthe wa kiume ukihingurire kore maundu magi na tugakimutia inyuothe muko mugituhoera ni kuri andu mataragia metagwo silent watchers muko magitura ni menya mako makirathimo muno na ngecokere Ngai ngatho ona makiria ni undu waku tuko tugithoma tugwako tukirwo murori wako mwendeni Reverend Beatrice tuko tugithoma thini wa Samuel wa mbere murango wa 25 na tukiruga oguo tukirora raini ciganona tondu ni rugano rwa mundu gutwo Daudi na Bari na Abigail na tukada kwamba kumenya haha ngwiciria tukwambĩrĩria nĩgetha tumenye kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie Abigail oikinya tondu nacio ndagĩka citũ ti nyingĩ tũgũthoma thĩinĩ wa 1 Samuel verse 25 mũhari wa mugwanja ukuga atiriri na riri kuigwa njiguite ati ni hindi ng'ondu ciaku iramurwo guaya na turare na ariithi aku na tutia mekire uru kana makiaga kindu ona ki hindi iria riothe mari Karimeli ta uria anake aku na nime gukwira tondu ucio reke anake aya metikirike niwe ni undu nitukinyite gwaku muthenya mwega wi gikeno ta he ndungata ici ciaku ona muruguo Daudi kiria urikorwo nakio tugathie kamuhari ga 11 tukona icokeria Daudi na Bari cokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atiri Daudi no imuru wa Jesse nake no ni kuri ndungata nyingi matuko maya itiganaga na athi acio mundu o mundu ikora ni ndekioe irio ciakwa na mai na nyama twenta kenyururi ni ndekioe irio ciakwa na mai na nyama iria thenjire amuri ng'ondu ciakwa guaya hirire andu itoi na kuria marari na kuria marari
tukaruga tugathie mwari wa 14 no riri mundu umwe wa anake ako akihe Abigaili muka wa Nabali uhoro ucio akiuga u atiriri Daudi ni areketie andu makoima weru-ini moke mageithie mwathi witu nake aramaruma yes ada mundu gutwa Abigaili kana mutumia wa Nabali ni akinyirie uhoro ucio turuga tuone tuthie muhari wa 18 tuone ikinya riria nake Abigaili ekuoya Abigaili agikihikirira uhoro ucio akioya migate one thutha wa kuigua hi uru uri ungimakora Abigaili agikihikirira uhoro ucio akioya migate 200 na mondo 2 cia ndibei na ndurume 5 ndabarire cia kurio na ibaba nene 5 cia ngano hehie na imajika 100 cia thabibu nyumu ona ikomba 200 cia ngoyo agicigirira iguru ria ndigiri agikira anake ake atiri thiagai ningumurumirira no ndaigana kwira Nabali muthuriwe uhoro ucio na wikinya atiri riria athiaga ahicite ndigiri yake akagera handu hathikiririe kirimari Daudi na andu magikuruka mangathanire nake agicamania nao muhari wa 41 ikiga atiriri na riri Daudi ni ugite atiri tithero uguo ndaikarite indo ciothe cia mundu ucio oku weru-ini na hatire kindu ona kimwe kia indo ciake kiorire ri undu ucio wari watuhu na riu wega uria wothe ndimwikite andihite na uru Ngai arothura thu cia Daudi ona acike uru makiria ikiga tigia ona kana kamwe ga kahi thini wa andu ake othe arume rucio gwakia na riria Abigaili ona Daudi akihiuha kuma iguru ria ndigiri yake akigwithia agiturumithia thi mbere ya Daudi akinamirira othe agikiguthithia maguru make akigwithia maguru-ini make akiuga atiri nenie mwathi wakwa nie gucokererwo ni uru ucio tareka nie ndungata yaku ya mundu wanja nguhe uhoro uiguire na matu ukiigue uhoro wakwa nie ndungata yaku ya mundu wanja mwathi wakwa tatiga kurumbuia ndeto cia mundu ucio ti Nabali ni undu ota uria gitumi kiaritwa riake gitariiri uguo no uguo atarie etagwo Nabali ona ari ona ukigu no riri ni ndaguthaitha ni ndungata yaku ya mundu wanja ndioneire anake acio we mwathi wakwa acio wareketie na riri tondu ucio mwathi wakwa ota uria Jehova aturaga muoyo ona ta uria we mwene uturaga muoyo ri kuona ati Jehova ni akugitirite ni akugiritie wite thakame ota uria ona kwirihiria na guoko gwaku we mwene ri tu ciaku ona andu aria magusaragiria uru we mwathi wakwa marotwika ota Nabali ucio ni ciugo cia Abigaili mutumia wa Nabali na riu mwathi wakwa muhari wa 47 ukiuga ati na riu mwathi wakwa kiheo giki nie ndungata yaku ngureheire ni kinengerwo anake aku aya makumete thutha we mwathi wakwa na ucio gucie ni iheo iria aikoretwo hi akioya ta njohera ihitie riakwa ni ndungata yaku ya mundu wanja ni undu tithero Jehova ni agutuma ugie na nyumba iri hinya ni undu we mwathi wakwa uhuranaga mbara ya Jehova na hatire uru ungikioneka hari we matuko mothe maria ugutura na riri ona hangikorwo mundu ona uriku agutengerie agicaria gukuruta muoyo ri muoyo ucio waku mwathi wakwa ugaikara wohanitio na aria me muoyo ni Jehova Ngai waku
nayo mĩoyo ya thũ ciaku rĩ akamĩhiũria amĩikie ota yumĩte kĩrĩma-inĩ ga kũgũtha. Mũhoro 30 kiuga atĩrĩrĩ, na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo ekĩte maũndũ mothe mega marĩa oigire magũkoniĩ we mwathi wakwa, ona akorwo agũtuĩte mũnene wa gwatha Isiraeli rĩ, ũndũ ũyũ wa ũrĩa ũtaitire thakame hatarĩ gĩtũmi, na we mwathi wakwa ndwerĩhĩirie we mwene, ndũgakũiguithie ũru ona kana ũtuĩke wa gũthĩnia ngoro yaku we mwathi wakwa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo agwĩkĩte maũndũ macio mega we mwathi wakwa rĩ, hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ũkandirikana niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja. Na rĩcokia rĩa Daudi rĩkauga atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩkĩra Abigaili atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli arogocwo, o we ũcio ũkũrekirie nĩguo ũke ũcemanie na niĩ ũmũthĩ, na noguo onaguo ũgĩ waku ũrorathimwo, ningĩ onawe we mwene ũrorathimwo, o we wagiria njite thakame ũmũthĩ, na wagiria ndĩrĩhĩrie na guoko gwakwa. Mũhari wa 34 nĩho tũgũkinyia ĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ti itherũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũraga muoyo, o we ũcio ũgirĩtie ngũgere ngero rĩ, tiga ũhiũhire gũka gũcemania na niĩ, ti itherũ rũciũ rũcinĩ gũgĩkĩa gũtingĩgakorwo kana ona kamwe ga kahĩĩ gatigĩirio na Baali. Tondũ ũcio Daudi akĩhoya kĩheo kĩrĩa akĩoya kĩheo kĩrĩa akĩhirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abigaili. Amen. Ngai witũ arogocwo, reke tũhoe. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho rĩngĩ Mwathani, twanenehia rĩtwa rĩaku gatũrũme ka Ngai wĩtha na wĩriri, ngumo na ũgocira gũcokerera Ngai wa kĩongo na gĩtheru, tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku Ngai, na ũgĩtũhũthĩra ta ciana cia ndungata ciaku Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani gũkinyĩra mũndũ ũcio ũrabatara gũtua matua ma naihenya, na rĩu Ngai witũ handũ hatĩka-inĩ, arona ta wariganĩirwo nĩwe, arona ta mũtiganĩirie Ngai, nĩ twamwĩtĩria ũgĩ wa naihenya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ngai tũteithie Mwathani wa muoyo, nĩgetha tũte gũkinyĩra ngoro ĩyo, nĩgetha ĩgĩe na hinya, na nĩgetha ĩke maũndũ marĩa mangĩteithia Ngai. Ndikũriganĩrwo nĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũhonoka thaa ici. Ngai witũ ũrwetĩkĩra aturie maru Ngai wa kĩongo na gĩtheru, ngoro yake ĩkwĩnyihĩirie Mwathani, na mahoya marĩa kũhoya mbere yaku Ngai maroiguĩka na mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene na gĩa tha. Ngai witũ twetia ũhonokio kuma gĩtĩ-inĩ kĩonene Mwathani, ĩtĩkĩra kũmahonokia acio othe matũrĩte mehia-inĩ Ngai, na magekora mehatĩka-inĩ Mwathani, mahonokie no makũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. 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 Nĩ horo wa goro mũno mũndũ gwĩtwo Bwana Kahura. Ũkona mũtumia ũyũ nĩ ahika na nĩ magĩa na ciana, na Ngai amarathima mũno na matanaha mũno, na makĩnginya na andũ a wĩra, na magĩthiĩ magatũmagwo gũthiĩ kũrĩithia tene ũtonga wa mahiũ-inĩ, magĩthiĩ kũrĩithia na kũu, na mathiĩ kũu nĩ mathire magĩkora mũndũ gwĩtwo Daudi, na Daudi agĩtũra amamenyagĩrĩra, amagitagĩra. Mwathani arogocwo, athiũrũrũkagĩra indo ciao. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, Daudi arĩ mwĩhokeku, no hĩndĩ ĩyo nĩ angĩathire no indo icio na cihũthĩre, nĩ angĩathire na ona anini andũ acio, no nĩ agitĩrire mbũtũ andũ arĩa mathite kũrĩithia mbũri cia Nabali. Uri ũguo nĩ macokire magĩcoka mena thayũ rĩrĩa kwagĩire, tondũ nĩ gũthamagwo kaingĩ Israeli. Niĩ mĩena ĩyo rĩ nĩ ndĩmĩũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũndũ kũmũ mũno, Israeli kũndũ kũmũ mũno, na koguo mathiaga gũcaria kũrĩa kwĩna green pastures, kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna kĩ. Koguo rĩu mathiĩ nĩ mangĩathire kũndũ kũnene mũno rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩa maĩ mageraga. Mĩtaro-inĩ kũu nĩkuo gũkoragwo kwĩna indo iria tũnyamũ tũmerete tũngĩrĩo nĩ mbũri kana nĩ kĩrĩa. Rĩu koguo nĩ mathiaga rũgendo rũnene magetha mathiĩ magacaria kĩ, na kũngĩara nĩ magũthamĩra kũndũ kũngĩ. Koguo andũ aya mathire gũcaria irio kĩ, na nĩ magitĩrirwo nĩ Daudi, na thutha mũtheri mainũka kwao
Daudi na kuokorea mbuto yake ni yahutire akiuga atumane athe ikora Nabali akiaria uru muno akiuga ru Daudi no hari nie akiamba kurigwo no ucio ona ni aiguithitio ni turagitirirwo Daudi ni atumenyereire muno indo ci amahio mandu angi ni maraiagwo no ithui ni tumenyerirwo ni Daudi no riria gwakinye Daudi ni ahota atumana ni arumanire na akiaria uru Daudi akirakara Daudi akihiukirwo wabe menye Daudi ari mundu wa bara ari ohetwo hako wa kurwa na kugitira Israeli na kweheria thu cia Israeli and that is niyo yari calling ya Daudi Daudi aiguo uguo ari kana atetwo gwika ate agithio akitwo itu ria guthi kwa Nabali na agita gutigakorwo gwika hi akainia gutu kiroko ugikia na riria athiaga mutumia uyu nake ni agweterwo ni mundu umwe wa wira uria muthuri wake eka nake akihiwa na ihenya itua ria na ihenya nigetha gathare ahonokie mucii wake ni kwenda kwaria ngwire mwiroreri mwendwa kuri no ndurabatara utige kwambiria gwicokia utige gwicokia utige kwambiria gute ihinda ria gwiciria gwika maundu maria ringi na ringi mataumanite na maundu maria mangituma ukore weka maundu mategutithia Ngai ne ugukufatara reke kwire wa waste time yaku na gwicokagia wa waste time yaku na kuona Ngai tariganirwo niwe reke ngwire ogwikwo toria Johana mubatithania kirwo Johana mubatithania ari mundu wa goro muno niwe wabatithia Jesu ginya dutura ya maigoro in the form roho muthiru maigoro in the form of a dove in form of dutura aoba igoro ria ciande cia Jesu na igoro rikiaria na Johana akiuga uyu niwe ndimwiraga okanua kanua waiga afurire ikio korokoro-ini akigika ne Jesu akiuga thie mukorie kana niwe ni ngitugweterera kana niwe ni ndu wa kuhikika ne Jesu na ndamu horo wa kuhikika ni roho wa kuhikika ni muru muno ndukana kinya hau murata wakwa mwendwa we urathikiriria na we ukoretwo kidumira SMS ni ukinyete handu ha gukinya mwisho ukona ta Ngai ta gutiganeirie ukona Ngai tariganirwo niwe murata wa Ngai ndange gutiganiria Ngai ndangiriganirwo niwe ni uru muno gukinya handu hau murata wako hakuona Ngai tagutiganeirie that is a dangerous zone ni njiguaga ate gukirwo handu dangerous au ni dangerous zone na kugo ni wakinya handu hau kinya kuona ta Ngai tagutiganeirie umenya uri ugwatini gia na itua ria na ihenya ni tari Ayubu ari na ageire nario mutumia wake ni okamwira we ruma Ngai ukue ono kiri wa fataruko maya ni mahuha maya ni maronda ndugahon turakiriro utuku tutigakoma agikotagiruma Ngai uyu ukue agitua itua ria na ihenya agikuru no nume Ngai ngwere gaitange murathima ndore mundu wa Ngai tathikiriria Abigail agitua itua ria kuoya indo na ihenya athiega kore mundu gwitwo Daudi akigwa maruine akimwira ni ndoya mehia muthuri wakwa ni ndeigirira ndahoya undekere nini nie mwehia akihera mehia macio na Ngai agicoka agiteithia Daudi na ihenya agitikira akurekera mundu gwitwo na Bali na nyumba yake akioya iheo iria na akiuga tiga niwe Ngai akuhe ugi wahiuha guka wahiuha gutua matua maguka na nigetha uhorerie ngoro yakwa umuthi nyumba yaku ndingiakorwo ikahika ngeinia gutu murata wa Ngai itua na ihenya no tu itua rire rirongoretie guteithia Ngai utu itua ria guteithia Ngai tiga kuona ni utigane Ngai ndange gutiganeria tareke ngurie kiuria ungimenwo ni andu no hota gutengerera Ngai na Ngai akuhonokie imu ngiuranwo na Ngai ri ungitengerera u murata wa Ngai ndaguthaitha etikira kurira he Ngai ona korwo maundu ni maritu muno kigira he Ngai gwa he Ngai na Ngai ni agugwika maundu mega na Ngai uyu ni kuhonia ona mundu ngoro yake kana ni gukua irakua kana no igwa ni ukinyete muico to mundu Ayubu ni gukua kuaga no agitua itua ria kwambararia Ngai nake Ngai ndangiconorithia ritwa yake Ngai ndari hindi guconorithia uge wake riria wambararia Ngai the Bible says that if a nation exalts God nation ni kuhonaga mwathani arogoco bururi ungitigira Ngai ni kuhonaga muci ungitigira Ngai an individual ungitigira Ngai ni kuhonaga nyumba yake kariukio kuria kurakuite gukahona ni tondu Ngai etagwo Ngai tiga gwitikira gukorwo gwitwara ina dangerous zone handu haria ati Ngai ndangiguteithia tondu ni munyararire Ngai ndangigukira na andu ni magutiganeirie Ngai
ndari hindi angiconorithia ritwa riake. Joshua kiuga atiriri watiganirie ciana cia Isiraeli ri Jehova Ngai ri hari twaria kure ukariruirira atia Ngai riria Joshua akinyira hakuria Ngai uguo noguo Ngai okire akimonia mahitia ma Isiraeli akimonia mundu uria woete indo iria ciarĩ cia thau na akĩmwĩra ũyũ nĩwe gĩtũmi gĩa mbũtũ ya Isiraeli ĩhoto. Ngai nĩ ũkũhithũrĩria hitho ya maũndũ marĩa ũragerera no abo mwambararie abo mũtĩe menya Ngai nĩ Ngai na wendo wake nduhana mwa mũndũ. Ngai ndahana mũndũ tha ciake nĩ nene mũno na igũrũ rĩa maũndũ mothe ona wauma gũkũ thĩ kwa Ngai nĩkuo ũgatũra wetĩkĩra gũikara wĩ positive wetĩkĩra kwenda Ngai ona angĩkorwo ũragerio mĩkuru-inĩ ya gĩkuũ ta Daudi ikinya kiuga ona ikigerera mĩkuru-inĩ ya gĩkuũ nĩ njũĩ Ngai wĩ hamwe nani. Mũrata wa Ngai nĩ kaba ũngiuga ũguo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na wagwĩra moko-inĩ ma Ngai ti ũndũ ũmwe na kũgwĩra moko-inĩ ma mũndũ. Kaba moko-inĩ ma Ngai na kũrĩa kũritũ tondũ Ngai nowe ũrĩcoka kũririkane. Otherwise mũrata wakwa Ngai arokũrathima tũkĩonana kiumia kĩu kĩngĩ ndaiga Ngai watha aromũkinyĩra amũkinyĩra kũu mwĩ njoro amũkinyĩra matũra-inĩ manyu mothe Mwea Ngurubani na mĩena yothe my sisters mũraigua nĩ mũratuona Ngurubani na Ngai aromwĩka maũndũ manene. Andũ othe arĩa makoretwo magĩtwĩra ana Ikuru akũrĩa kũngĩ ndũkanetĩkĩre gwĩkora wĩ in a dangerous zone handũ hau hogwati harĩa hakinyaga mũndũ akambĩrĩria kuorota Ngai. Ndũkanorote Ngai ona maũndũ mangĩritũ hate ambararagia Ngai torĩa Ayubu amwambararirie nake akĩrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ. Ngai nĩ eyoka gũkũrĩha kĩndũ na kĩngĩ thutha wa gũkirĩria na gweterera Ngai ti rekanĩra rekia ucio unyitete onoko no utumite ukorwo wi gwati-ini ucio uri rekia na Ngai no egukuririka kana Ngai arokurathima muno na kwende na gwike maundu manene nikyo twi guku tugigwikira hinya tondu twi Ngai uyu uria anatwika ona we no agwikire. Ngai arokurathima. Amen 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 amen. Anashugo njega muno amen. Nema murori wa Komode wa Iko Television ndwakorwo ukihingika kana ndukareke gukorwo ukihingwo ndukareke uhingwo ni tumaundu twa wana ni ukoretwo ine message ya Reverend Beatrice mahinda maria mothe muna akwiraga ati ukigire hari Ngai urona akigire hari Ngai no nginya urikorwo ukihotanirwo na kiho kia mwanya ndona kina mundu gito Abigail tondeke cio cinikirira gikindira uhoro ucio ni ati nake Abigail ni undu wa kuona ugwati uria ukora nyumba yake agithie kurira Daudi na akimuinamirira akimutia akigwithia maru-ini akimwira atiriri ndahera mehia ma muthuri wakwa tondu ahana oritwa riake riria twitwo ni mukigu. Murori wa Komode wa Iko Television no wikore wi hatikaine ni undu wa mundu ni undu wa urimu wa mundu uge ni atiriri gieta uge wa Abigail ati we nae gwa maru-ini uthaithane otoya bururi witu tutigeterera ati atongoria matuthaithanire wege wa maru-ini uthaithane ona ngiho ndumiria mutongoria wa bururi kwenda maheago ndumiria mutongoria wa bururi na mundu akara kuhoya kaga atiri ani ngweterera nginya ngona Gathi State House no Ngai akuhe ndumiririo nigetha muhoere ni undu wa ugwati ungiumira ko kire gia bata muno ni ati kana ugu toko tukigwa kare Reverend Beatrice ni ati we muroro Komode ithenya riria riaku nyita hau na nduketikire kuhingika na makiria maundu mothe urekie maundu maria me matene tondu nake Daudi ni kurekie arekirie nigetha hote kuhera family na Abigail datidire kuomba kuri ru muthuri wake wekire ata ru wekire ata ni itua turire na ihenya solution akimesharia na ihenya agithie kwamba akimenya solution ni guthie gwika uria Ngai akwendaga na acoke ahere ni ndu wa nyumba yake. Solution ti gwiciria ucio wekire uguo niki ti solution ti gutua matua kana kuragia ucio ungi ni gutuagira ni gukuo ucio ungi na kumikia ciugo tondu ko Johana ni abararirie Ngai ya prison-ini kungia hanikire toria Sira Paul na Sira mari korokoro-ini mirango ni ngiahingukire toto muhaka wone Ngai hau Ngai no oke na njira o iria ngienda tondu ni Ngai tutige gwika ata gunugunika na tutige gutuagira Ngai nginya ona andu mamonaga tari Ngai wa tari we mwihia ni ndu wa kumomba agecie no Ngai na ringi ni kugerio ragerio nigetha wambararia Ngai akurathime. Amen. Gathia mwanya Reverend Beatrice gathia mwanya murori wa Komode na no gutuko tugikinya tafari ya kimera kia mohoko muthenya wa umuthi
tuhoere na tukirikia urikana utuhe namba yaku ya thimu ni undu wa mundu hihi ungenda kuhoerwo niwe kana ngenda kwariria nawe ona kenda hihi kana mundu ungenda gucera mucii wa Hosana Children's Home ni utuhe namba yaku ya thimu tuhoere. Ngai arokurathima muno mwiroreri mwendwa, reke twitikie Ngai ati ni to kuhonokio kuma kuri thina-ini ucio ri nginya ngoro yaku ni kuhonokio ndukanathie herero. Koguo ni ngihoya Ngai aguteithie turia marutha ici we uranjigua ni ndiracokia ngatho tondu kuri na mwanake uretwo Dani araturaga tuiguaga tukihoya na kahura akanyita TV akahoya na ithui ori ungenda kana oturie maruka no nyite TV uyo ni ndenda witikire Jesu atonya thiini wa ngoro yaku ugathutha wakwa Jesu Kristo ndahoya undekere mehia makwa mothe njiguira tha honokia kuma kuri nduni uyu thiini wa rito ryaku Jesu ndahoya na ndetikia. Amen. Ni wega ni kunyandika ibuku-ini ria muoyo eherie rito riako kwa ngoma thiini wa rito ria Jesu ndahoya ringi na ndetikia. Baba ni wega ni ndu wa mundu cio wahoya ihoya riu ikuhe uromurathima urorathimo cio wi hatikaini Ngai umuhature hatikaini yo Ngai witu no murathime no tondu ri utonga muingi Ngai uromurathima Ngai ni ngwenda kwariria memwiri cio ratura ni njui Ngai wake ukona githeru ni kuri na andu marathimitwo kuma kuri tabarire no mwathani na makahona Ngai otoguo Ngai uturaga mwe twarekereria hinya wohonania in the mighty name of Jesus Christ. Ngai tuiga kuhonwo aria othe maracaya Ngai marohona ni ndaruma ngome yo ramagia thiini wa rito ria Jesu Kristo na makiria maundu mothe Ngai ri twahoya mahonoke metikire Jesu tuke mathi wa ngoro ciao Ngai na nigetha ithe witu mahote Ngai wa ohote kumaruagira wi hamwe nao na thiini wa rito ria Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Namba ciakwa ni 0704 iyo ni namba ĩrĩa ũngĩnjarĩria nayo 0704 62 7363. Kuri mara tumaga kindu tondu yo ndigitumwo kindu nayo aikorwo no utume kanyamu na ndirake na muno he mundu rakinyira handu aiga ndire na kindu no ni igana riri ndinario reke ndumerika gure cumbi Hosana Ngai arokurathima 0721 987024. Iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩtuma kindu na nigigukinya na Ngai arokurathima na ni ndimwendete muno na ni is my prayer ni tukoretwo tukihoya ni ndu andu arĩa matuthikagĩrĩria na nigetha Ngai witu amutheremie ona murathime ni ndakena Ngai aromurathima ndakena muno katha cia mwanya kuri we ona kuri Children's Home ya Hosana na ona kuri kanithiro korwo gutungata Ngai moko kurathima akora koramirie mihaka na haria the ukithia maguru maku hegere kirathimo na makiria turia kuhithite athimo ne Ngai. Amen. Na ukigena na kiumia kiega. Amen. Ngia Ngai atuhe kahinda kiumia gikite. Amen. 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 Ngai akurathima muno nawe bwana kahura. Amen. Amen. Ni ne moro ko modo wa television hano gutoko tugikiraga turumo gatafara kimera kia muhoko muthenya wa kiumia Ngai akurathime akugitira tore nawe kire giothe hoete akuhingurire mihaka atore nawe we uthia gutungata wehi urathavira ngero urocemania na kirathimo giaku kiumia giki rathimo ne Ngai kiho kire kinene ni ungihe bugwa Ngui na kahura ni uhoere kiho kire kinene ni ingikuhe ni nguhoere oginya kiumia giukite kirathimo kia Ngai ithe mwana na roho mutheru gitwanene nawe Ngai atugomithene muthenya wa kiumia tukamura ni agireire tukamucokeria ngatho giana kiumia kiega na urathimo ne Ngai na hare hothe ukithia maguru maku hegire na kirathimo nake Ngai ature njira iria-ini athimo ne Ngai na urathimo ne Ngai Ngai amwe akurathimo. Amen. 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 Amen.